MathagaMaRũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgi. Ndanyitire thimo yumĩte na nyuke, ũretwo nĩ njogona tũmĩtwo nĩ gacagwa, tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga, kĩra kĩaria engita tũkamae keno, na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ, na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ. Tũgĩkinya tirumu tukioya ciana nyuke, tũgĩthiĩra bara njerũ kabiti nginya sagana, twakinya karatina ngĩigua ndamisi mũciĩ, twakinya na rumoro tũgĩcukithia mũgima, nake kĩaria njũragie Kajohnie tũrĩ kinya rĩ, nake kĩaria njũragie Kajohnie tũrĩ kinya rĩ. Taonia na nyukere maũndũ mamagegania, ũngĩthoma geography nĩ kũikuĩte thiĩrĩire, taonia rĩa rugarĩ rigainie na Mount Kenya, ũngĩthoma history nĩ taonia mbirarwa, geni maimaga Rũraya magacera na nyukia, geni maimaga Rũraya magacera na nyuki. Kinya na nyuke kĩaria kĩhũrĩra ngita, Kajohnie ngĩmainĩra ngumo ndĩigana mwene, wathikĩrĩria raia no mũgithi wa Kajohnie, Julia na Mere nao no maithori maitaga, makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie na nyuki, makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie na nyuki. Nayo mapu ĩkĩũra reri ĩgĩkinya mũthia, nayo mapu ĩkĩũra reri ĩgĩkinya mũthia. Right, amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, ũguo nĩ kuga nĩ ikereka rĩngĩ rĩrĩa tugaga ta mũthongo wa diaspora due to public demand, though agũkorwo tũrekereirie makereka merĩ ma mbere nĩ ikereka rĩrĩa rĩũkĩte na njĩra nene mũno nĩguo gũtindĩkĩrĩria na kũnyotora eroreri arĩa marĩ gũkũ na arĩa marĩ diaspora, arĩa maranyotoka nĩ mwago ũyũ wa tabarĩra ya MathagaMaRũrĩrĩ ĩrĩa yũkaga kũhumba thũmbĩ, ngũthi, njorua na njamba cia rũrĩrĩ arĩa mekĩte maũndũ ngũrani. Ũguo nĩ kuga nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩiganu kĩa we gũtwarana naniĩ nginya tũmenye harĩa mapu yorĩire nayo reri ĩgĩkinya mũthia. Ũguo nĩ kuga thabarĩ ĩno yothe no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ Ithaga TV, mwena wa Facebook nĩ Ithaga TV, YouTube, namba itũ ya WhatsApp ĩkara vision-inĩ yaku. No maũndũ maya mothe magĩthiaga na mbere rĩ, tũkĩmũrĩkaga ngũthi cia maũndũ kana ngũthi a maũndũ marĩa mekĩte manene rĩ, na niĩ ndĩna riboti njega nĩ amu nacio ngũthi cia wendia wa ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, ona arĩa marorete mwĩroreri ũrĩa wĩ diaspora na ritho rĩega, kambuni ya AMG Realtors ũmũthĩ nĩo mahumbĩte na gũtigĩrĩra ngũthi ici ciothe maũndũ mao nĩ makinyanĩra. Mena mĩgũnda ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ũngĩenda kwaranĩria na AMG Realtors arĩa makwĩraga be the smart investor, ona tũgĩthũngũthaga ũkĩonaga ngũthi ici rĩ, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩkungio ara na ndũgetĩkĩre mbeca ciaku ciũre. Aranĩria na AMG Realtors no makwenderie mũgũnda ona we wĩ diaspora, nĩ nyonaga kĩndũ kĩretwo title delivery ũkareherwo na ũkaneo. Namba yao rĩ nĩ 0796 888 555. Hatarĩ ũndũ ta nganja, reke tũmenye harĩa mapu yakinyĩire kana harĩa mapu yorĩire reri ĩgĩkinya mũthia. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twathikĩrĩria karwĩmbo haha ndĩna njorua ciĩho, onacio no njorua, twambe tũmamenye, tũmageithie, matũhe karũgano kegĩmainie na Kajohnie Kariuki nĩguo tũkorwo tũgĩkinyanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Kũhana atĩa? Nĩ twakena mũno gũka gũkũ, nĩ ndĩrona nĩ twacoka nĩ tũgũka hau, reke tũgeithie mũthuri ũyũ haha. Thengiũ mũno. No woe kanya gaka rĩngĩ gũtũgeithio rĩngĩ. Nĩ ndĩrona tũcokete kwa Winston Studios, ũguo nĩ kuga hena maũndũ mega megũrũ kwega. Mwĩroreri wa Ithaga TV, karibuni sana rĩngĩ gũkũ
ndu atabarira ya nguthi cia wĩini na nĩ nyamu ndona irerorerwo muno biũ nĩkĩo tũcokete ikio na karibisha rĩngĩ gũkũ ũgĩthikĩrĩrie ũrĩa twĩna maũndũ merũ mũthĩ na kũroneka gũkũ nĩ kũndũ kwa mwanya tondũ kuona atĩ nĩ twoka twarekereria tabarĩra ya mbere ya Wanjasari andũ mauga cokai okuo ndagorako nĩ kwega Kajohnie mũno makĩria nĩguo maũndũ makorwo magĩkinyanĩra. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Maina engineer. To ndũrĩte ndĩ producer wa studio. Na Kajohnie production yake ya mbere nĩ ndamĩkire. Na nĩ mũthuri ndĩte mũno. Nĩ mũini special. Tondũ ũini wa Kajohnie nĩ ũini ũrĩa ũtũmaga andũ maigua gũikara stage makidance. Tani ũrĩa ndaigua rĩ angĩkorwo nĩguo andũ maiguaga maithe ndirĩ fan wa mũgithi no ngwĩciria nyĩmbo cia Kajohnie nĩ cinyingĩrĩte na nĩ kwambia gũthiĩ mũgithi. Kajohnie tondũ nake nĩ wa ihinda rĩu rĩa thutha rĩu tiga rĩu anake arĩa maragĩũka ihinda rĩrĩ music yake nĩyo nginya inagwo mũgithi. Mĩike yake nĩ inagwo mũgithi tondũ he kamũinĩrĩ arĩ special na ta producer we producer ugi produce music nĩguo he kaũndũ iguaga special he mũndũ nginya production ti hũthũ ũngĩrekondi mũndũ ũtaraina wega ona no ũcũnge mbere ya tũngĩte he gũcũnga rĩ ũngĩkinya he mũndũ wa gũcũnga wĩra ũcio no ũritũ. Reke twambe tũcoke he CEO nĩtuona nĩtũkĩte na Wanjasari na tukiona maũndũ marĩa watwĩrire nĩ makinyanĩra na nĩ mama na nĩtuonete kumana na wĩra wake ũrĩa ũkoretwo ũkĩrorerwo. Nake Kajohnie rĩ twamwetha rĩ atũrehe kũrĩ we rĩu ko nĩ kwonania ũguo nĩ kwega rĩu na tiga ũguo mũthuri ũyũ engineer wa mwana nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ ũrekondete haya ũguo tuge no kĩambia kũina no ũyũ niĩ ndĩ mwana wa ũyũ ona itarĩ ndaiga studio kũrĩa guothe kwarĩ studio mbere ĩyo niĩ nekondetwo nĩ Mr. Maina mũndũ ũrakenya ona nĩ niĩ gũkorwo ngĩaria na legends andũ a diaspora nĩ njũĩ nĩ moĩ legends nĩa actually is my producer mĩaka mĩingĩ music na nĩ mũrata tambe ũtũgĩre atĩrĩrĩ Kajohnie ũmũĩ na njĩra ĩhana atĩa na kwa ihinda rĩigana atĩa hihi o toguo engineer uga gũtirĩ mũndũ ũinaga special rwĩmbo andũ nĩ matemagĩrĩra nyĩmbo ciene nĩgetha ũkaina take mũndũ ũrĩa ũtangĩiya nyĩmbo no Kajohnie arĩ mũinĩre wake wiki kwa nyĩmbo ciake ndũngĩ tugaga gũtemerera acio nĩ arĩ wĩini wake wa kĩpekee ndũngĩhota gũtemerera na ndainaga na style ya mũndũ nĩguo ũratwĩra nĩ yake wiki thengia wa gũkorwo nĩ arĩ mũinĩre wake rĩ na nĩ akinyũkĩtie makinya na akahiũhia ngwatĩro mũno agatuĩka nĩ gatagatĩ ga Ithaga rĩa Rũrĩrĩ nĩkĩo tũkĩte kũmũhumba thũmbĩ nĩkĩ ihinda-inĩ rĩu rĩothe mũrutithanĩtie na wĩra nake kũmũproducera rĩ nĩkĩ gĩgũkenagia mũno harĩ ũrutĩre-inĩ wake wa wĩra? Kwamba kuga Kajohnie nĩ musician kĩndũ kĩa mbere cio nĩ mũkĩũĩ no nĩ mũndũ nĩ organizer he bandi atũrĩte nayo kuma ndĩ kamwana kanini bandi ĩyo amĩ-maintainĩte atũraga nayo na nĩkĩo iguaga nginya kĩrĩa marahũra nĩ kĩndũ unique nĩ kĩndũ ũtakũigua handũ hangĩ ĩtwo matirakobia rĩu agĩire brand Kajohnie nĩkĩo atũrĩte ona mĩaka ĩno ĩna baratũrĩtĩtwo Kajohnie tondũ rĩrĩ Njangi agĩtirwo Kajohnie na nĩ akũrire atũrĩte Kajohnie na gũtirĩ Kajohnie ũngĩ tondũ nĩ mũndũ organized very organized wadecia Kajohnie no nginya ĩkwe mũthomu ndirĩ mũri ũhoro wa gĩthomo gĩake no ndecia no nginya tondũ is very organized akiuga studio tũgacemania thaa 3 nĩ thaa 3 ũmũkora mbere na ũngĩcererwo nĩ mũkũhĩtania we na idia kuna mũndũ organized nĩ akũhota kũmwarĩria mũikare thĩ mwĩrane okay nĩ twagĩcererwo 30 minutes no harĩa mũkĩrekia nĩ arĩkũria atĩrĩrĩ na niĩ nĩ tũcereirwo ndagĩka 30 koguo tiga kũharakisha reke tũthiĩ atĩa nĩ
niwe wokocereirwo niwe wokocereirwo ni njukire in fact ngukite tene mbere ya tukite hau ri ni njui ona wira wanyu ni mathaa ni njui ta producer muno makiria ni mathaa ma kiaro uria tugwika ri no twende kumenya kuma hari CEO nituonire no atuhete mutaratara wa mundu urenda gukorwo hana ta wanja riu twi Kajohnie na andu ingi nituonete especially industry ino ya mugithi ni maingirite na njira nene no gugakinya level yo gukorwo wina brand ati ni Kajohnie hihi ri ni makinya mariku mundu angirumira kuma he Kajohnie mari ongiuga ni rimwe kana ria keri mundu ina mugithi angienda gukinya haria Kajohnie akinyite ndo mbere ngeri wa Kajohnie ni mundu na miaka yake of course ni mundu very disciplined masa na wini wake watogo doga ni wini wake pekee togo jini ya mainauga ni akoretwo ena badi kogo ni ahota gukorwo consistent no ri anjirie gwika tene up to date na ujuge oro wa mundu ngera guthika ta Kajohnie no kwanjiriria haraihu oco tano igwa anjiririe badi atari atigana nayo today mundu aroka to muthi na karekodi rucio uguo ni kuga mundu urenda gutwika ta Kajohnie tukiinikireria no muhaka kona wetereri munene muno na riu nake ni mundu so humble Kajohnie ndari maundu maingi ngwiciria ni ihinda Kajohnie no ukuhererie njungwa eni riu agiukaga ri ngwiciria horo ucio ni ugukinyanira ni ndacokia ngatho muno horo ucio wa discipline ke mitaratara onake ni ekunjira kana no hote kuina mbere ya njukite hariwe eni guo ndikanagiuke no ndu utari ho Kajohnie ona ndirona ni akinya karibu sana Kajohnie karibu sana Kajohnie Kariuki That was positive. ando ni mazora bisa nginyaniru Ndacokia ngatho ni monete uguo ngwiciria ni ndu monete ndio monete hihi no ama na wa maitho ti wa ruthio na maitho ti wa ruthio ni riu nitwacokia ngatho muno riu nitukugia na kanya tuteretange na Kajohnie nitwacokia ngatho muno producer nituona murugi ireke ngira yoro ri ndona nginya no kana Mathaga ni reke ngudie wenda kunyita kindi riu ri hena andu ingi moe ni Kajohnie wa Kariuki mbere ndaya no twambe tumenye maritwa maria makinyanire John Kariuki macio riu nimo maritwa hakauma Kajohnie Kariuki kaumire ku riri tondu wa riri riu kwari John nyingi mu aria twikoretwo tukireretwo nao aria twathakaga nao no riu ndiri ni ndakire ona tumaundu tokwa fani riu ri gakoria atiri riu ni John uriku koguo kario kanini kario kanini kau Kajohnie niko ni undu ucio ugiukate ugiuka uguo Kajohnie mbere ndaya ri ni ndirenda umuthi tugukorwo tukirikira muno mwena wa nyimbo nyimbo-ini tumuita na nyuki Kajohnie umite kihumo giake tondu andu ingi maugaga Kajohnie ni nyuki muico ware Kajohnie no wa Nairobi Kajohnie no wa Nairobi guciarwo na kurerwo guciarwo karerwo tondu turereirwo haha Parklands kuma turi anini tondu muthe wakwa ri arutaga wira Kenya Power ndathomeire High Ridge Primary School no oria miaka yathire ri tugicoka tugicenjia tugithie gicagi ndu uria fane ni atiriri ni tugithie gicagi ri tutiwe Gikuyu wega haya aca tondu muikara Nairobi turi Nairobi no ni twacokire tukimenya Gikuyu na tukimenya mikarire ya ku gicagi na tukimenyera gicagi fiu na hindi gicagi niku riu twathie gicagi Nyeri Mukurwe-inĩ hau ha guthoma ni twekira mukonde wauga wathomeire High Ridge ndaigua wagwe tondu tocio discipline ngwiciria ngumite hau na riu Kajohnie ri gukorwo aciaritwo family-ini ina ciana cigana hihi na hihi wa kaigana Gikuyu gitistaraga ciana citaragwo koguo no twina iritu ana ni brothers family ino yothe ri ngiaciari na aria muciaranirwo ri Kajohnie no we muini kana hena mundu ungi wina thakame ya uini ringi baba mami sister muini mundu aciaragwo naguo ni tagutiganirwo guka witu ri uciarite my mother ari muini haya na niwe watongoragia nyimbo cia hindi iyo yao
my mother nĩ mũini, arĩ mũini onake nĩahurũkire no arĩ mũini na tũinaga kanitha-inĩ na hwaĩ-inĩ tũkĩnyihia hwaĩ-rĩ twarĩ na kwaya itũ ya mũciĩ ya nyũmba nona tũkaina nona tũrĩmbo twĩho tũinagwo rĩngĩ nĩ twana tũrĩ tũnini mũndũ ambagia gũcompose na twana tũu tũngĩ tũkamũkũria na tũkaigua nĩ kaũndũ kega ga compose ngwĩciria hau ona nĩho hegũtũrehe harĩrĩ Kajohnie kwambĩrĩria kũinĩra ona thengia wa gũkorwo nĩ araina kwaya ya mũciĩ. They started when Ndainaga High Ridge Primary School choir. Na hĩndĩ ĩyo kũina cia gĩthũngũ aca Kĩhĩndĩ tondũ nĩ ndaigua gĩkorwo kaũndũ twathoma no hĩndĩ na nĩo marĩ majority koguo nyĩmbo iria ciainagwo rĩ kũu rĩ tũkũina Kĩhĩndĩ atĩrĩrĩ koguo nĩwe kũina Kĩhĩndĩ ngĩririkana wega no nĩ tũinaga Kĩhĩndĩ. I was a small boy warĩ mũnini biũ wĩini wa Kajohnie ũkwambĩrĩria he kũina Kĩhĩndĩ High Ridge maica-inĩ tũgĩũka tũkĩina no tũraina mũciĩ no tũraina cukuru rĩu kwa rĩu tuma High Ridge Primary School rĩ twacoke tũgĩthiĩ rĩu gĩcagi maica nĩ macenjirie kaũndũ and tũgĩbocwo gũthiĩ rĩu gĩcagi gũgĩũka ũndũ rĩu tũgĩtransfer gĩcagi kũrĩa rĩ nĩkuo kwarĩ kwega mũno kwarĩ na headmaster witũ wetagwo Mr. Munyaka arĩ choir master koguo na uma Nairobi no kuona mawega gĩcagi rĩu tũgĩthiĩ rĩu na nĩ gũcagũrwo twacagũragwo inai na wetaina hena rĩmbo twainaga come see where golden springs rise come nenda kia free nona rĩu agoka agakwĩra ina akauga we no ũine kamwena ũyũ no ũine kamwena ũyũ rĩu tũgĩthondeka rĩu kwaya na rwĩmbo rũngĩ rwetagwo the gospel train the gospel train rũrathiaga atĩa rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwĩmbo no rwa ũkĩrũthikĩrĩria from afar rĩ ũraigua nĩ mũgithi ũra approach ũgakinya haha na ũgafade tondũ rũinirwo nĩ Thika School of the Blind nĩo macindire festival mainire rwĩmbo rũu makĩina mũndũ aiguaga ta mũgithi ũkĩ approach ũgoka ũgakinya harĩa ũrĩ ũgacoka ũgathiĩ ũgafade ũguo nĩguo rwĩmbo rũu rwathondeketwo rũhana nĩ gwacokire gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ twagũrĩrwo kĩnanda cukuru nĩ yagũra kĩnanda gĩa thani na harĩ na ũrĩa rĩu wahetwo responsibility ya kĩnanda kĩu rĩ etagwo Dismas Derito Wagana Dismas Derito Wagana rĩ abatara record rĩ nĩ anjũragia nĩ nyĩmbo irĩkũ njerũ ciumĩte nĩ niĩ ndamwĩraga rĩu tũkagũra rĩu nyĩmbo ta Celebration Cool and the Gang tukagũra nyĩmbo cia Crystal Girl tukagũra nyĩmbo cia Franco ona tukagũra nyĩmbo ciao rĩu records DK ini haya rĩu Kajohnie rĩ thutha wa maica ma cukuru rĩ ekũingĩrĩra wĩini-inĩ tondũ nĩ amenya nĩ mũini ekũingĩrĩra wĩini-inĩ rĩu wake wa kũina na njĩra ĩrĩkũ hihi kũnyitwo guoko no nekuona kamweneni ga kũingĩra wĩini-inĩ atĩa commercially no nyingi akinaga indo ndikiriho kana popular music ni ndambĩrĩirie ndĩ form 2 tondũ nĩ ndoĩ nyĩmbo cia Super Mazembe ciothe ndacinaga rĩu rĩ na Leswanyika haha hetagwo wona City Hall opposite City Hall handũ hetagwo Garden Square rĩu nĩ tuokaga goka holiday gũkũ Nairobi ngakora my sisters gũkũ rĩu tũikarikaraga nao no my sister hetagwo Mũmbirĩ Mũmbirĩ nyendete mũno ũhoro wa live band kaimbe yeye kaimbe papa o kaimbe yeye kaimbe munio kaimbe yeye kaimbe papa tatuhurire kauga ningi ndipo icio tugakĩina
na mangelepa nona tondu nyimbo cio nda gucithikiriria radio na ngakate nginya Kĩhĩndĩ ini na githungu na githweri na riu ri he twimbo tu twa tene ni ndaigua no atuithiranitie muno na tucagurire kamwe karia kari kega utukoitheria hani Les Wanyika aribota ko Paulina tatukoitherie kau Paulina mama shemeji naleta mashitakao sielewi lengo la ndugu vibaya sana ho naona imani yake ni ndogo sana kwangu terere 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 de kabisa riri nalo hali rungi netogorwa panasamba salongo ye salongo ba mama salongo ye salongo batata ukaka bilanga tubusa basamu tubitalo tunda ye busala bilanga tubusa basingala biso ye tubangisa to ndaiga makiuga lolo eza lolo batoto balingala atiriri ndengi wakajo ni gukorwo agikuithia icio wega fiuri ekuingira wini ni tuona form 2 ringi ni waraina wini ni uria wa it was still with me no dureherera don't forget kwa na dutangi riu youngsters riu Bob Marley and the Wailers anita riu nyivuce cia Bob Marley ri nona nicio cia tukuite muno no riu hari mundu ria ni wanguite music yake biu wetagwo DK DK na nyimbo ciake cio ciothe he kamwe ungihutia ka DK helpodete muno nako shiro murata mwendo wa shiro ngwekata igwa witikie shiro mani gwendete ndotaga kaingi nawe shiro murata ndotaga kaingi iroto icire kuhinjia shiro no ne rwimbo tiete no Jeni mwendo wakwa nyako sitina kapenda Jeni msichana wanje Jeni msichana wanje rie kau ndaigwa ni rutukanite ndio na kijaru na gikuyu riu ri Kajohnie kurekereria rwimbo rwake rwa mbere aciari akwari mwiga muthia arutaga white collar job wa Kenya Power and nini turari ndugu muno na my father na edaga na nithi white collar job niyo niguo edaga wira nurikiagira thuti na tai na wa office koguo ucio niguo angiendire muno tondu noguo aikagate no riu ri nyi ndathire different direction so nyi ndafollowire art riu ri riria muthe wakwa ona no hauneka ni guka baadaye ndetikanitie no horo wa nyimbo ciakwa aca my mother nake the same onake ndetikanĩtie onake etĩkĩtie ũbatiĩ white collar job uini ucio wa makiria popular music cia DK rĩu ũiguaga kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tuinaga nyĩmbo cia Ngai rĩu tũkarigwo cia DK yaga nĩ ta cia caitani ona mwe twekerera nyĩmbo cia Ngai no nyĩmbo ciothe nĩ cia Ngai no rĩu harĩ ici gospel nicio ciekĩrĩirwo cihananĩire ekĩrĩrwo muno and my mother being a Christian and even my father was a Christian no matiendaga tuthi direction yo tondu direction ya secular music ri ni ukora obaramenya ni ukora mari muingi wo yo matingiendire mwana wa na njĩra ĩrĩkũ athie na njĩra ĩyo koguo ona niĩ ngĩina ri ndekaga ũguo ndĩhithĩte then nĩ twacokire tukinyitana na mundu wetagwo Kĩhara wa Thibora na mundu ũngĩ wakuire wetagwo Kĩmotho wa Wairimũ
rũcio rũu nĩ kũrĩa Mũrang'a na tũgĩthondeka bandi yetagwo Gĩtugĩ Youngsters. Gĩtugĩ Youngsters. No ĩrĩa twaigua yahutĩrio twĩrwo ĩrĩ okuo. Gĩtugĩ Youngsters rĩ, okay ndio ciarĩ okuo wega no kĩhararĩ okuo na nĩ yake. Koguo ĩrĩ okuo. Na matirigĩte kũruta rwĩmbo. Ndiugi. Okay, bado ya Youngsters ũguo. No nĩ hena ikĩro nyingĩ mũno twathirire cia music, ikĩro nyingĩ. Try to seek. Nona? Tondũ mũndũ athiaga kũrĩa rwĩmbo rũrĩ. Nuko no kuo twenda gwĩkate. No kuo wenda gũthiĩ. Tũkĩruta rwĩmbo rwĩtagwo Mama Sera. Mama Sera. Na Baba Sera. Rũgĩtuĩka hit. Tatũhutĩrie Mama Sera na Baba Sera. Mini wa kĩrĩti-inĩ ĩrĩ na mĩgogo ndia na mwendirura nĩ mũcini kĩarata thikĩrĩria tũtũire Nairobi na mĩaka 10 nĩ mũrata, something like that. Nĩ rwĩmbo rwarĩ, the story was mũndũ ena mũtumia wĩ gĩcagi, nona agacoka akagĩa na gacungwa Nairobi. Ũrĩa wa gĩcagi agoka agakora gacungwa kĩ Nairobi agakahũra, nona rĩu magatwara na igoti-inĩ. Nĩ rũrĩa rwĩmbo rwa mĩeta mĩario ũguo caumanire na rwĩmbo rwĩtagwo wa Gatembũra. Rwĩmbo rũrũ mwaruta-rĩ rũkũmũteithia atĩa thabarĩ-inĩ ĩno tondũ nĩ nĩtũrendirie mũno na rĩu kũrĩa mũciĩ nakuo-rĩ naigua nĩ maramenya ndĩ part yake. Rĩu twaruta part 2-rĩ nĩ Mama Sera nĩ atwara cira igoti-inĩ. Rĩu niĩ-rĩ ndarĩ prosecutor wa cira ũrĩkũ. Wa cira ũyũ? Ĩni. Haiya. That made me so popular gĩcagi. Rĩu ũkaonwo rĩu nĩ andũ a gĩcagi piu. Ngĩheo advertisement ya Vicks Kingo na Vicks Vaporub. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa. Daga squad. Ukiheo ga squad ka Vicks Kingo na ka na Vicks Vaporub. Mona mokite menda mũndũ ũngĩ kwĩna gũtaũra rwĩmbo rũu na Gĩkũyũ na aini. Etia Vicks Vaporub dawa ya gũthugua ĩhonagia homa biũ o hamwe na ndwaku. Wagũra Vicks nduka-inĩ ũmenyerere gĩkunĩko nĩ kĩa green, ũguo noguo ngĩmenya ndawa ĩyo wagũra nĩyo nyene, something like that. Ũgũthondeka rwĩmbo out of anything. Advert ĩyo nĩ ya ũragwo rĩndio-inĩ mũno. Nĩ hahe gũkinya rĩu wĩigue rĩu ndĩ ta Kajohnie rĩu nĩ ngũgwa studio nĩ ngũrekondi rwĩmbo. No nĩ ndainĩtie andũ angĩ aigana ũna nyĩmbo. No rĩu studio rĩu ndaingĩrire 19 rĩu nyĩmbo ciakwa gũthiĩ kũrekoda 1996 ngĩrekereria rwĩmbo rwĩtagwo Njĩka na Njĩka. Na bye bye nĩ twainũka. Njĩka na Njĩka ta tũinĩre Njĩka na Njĩka ĩyo. Kimombo ngũkwĩra ũngũrĩre cuba kagucia iromo kaindũgũ gitũ nawe yakuire na ndimenya ngĩkorwo ngũhĩtĩirie ndũmĩra mũthuri nĩndĩretigĩra ndũkae kũngera ngero ndeto ciendaga kwario nĩguo ikarũngara ngĩkorwo ngũhĩtĩirie we ndũmĩra mũthuri. Nake Kimombo agacokia Kajohnie ndũgĩkinya hau-rĩ challenge rĩu ya kerĩ radio station nĩ ĩmwe Voice of Kenya Central Station ya mathaa maigana umemerekia wa mathaa merĩ anga merĩ na nuthu news, matangazo ya vifo na matangazo ya biashara. Kwa bahati nzuri ni rwĩmbo rwakwa nĩ rwahũragirwo maita merĩ matatũ. Na hĩndĩ ĩyo mekũhũra rũrĩkũ?
irurwa bye bye nĩ twainuka na njĩka nicio mahũraga thutha wa gũkorwo cirekeirie na rĩu nĩ mambia kũhũra rĩ na mweke nĩ mani mũkunde mũno tukĩrĩa gĩatũteithagia rĩ nĩ performance live performance no nacio bado rĩ nĩ tumetoka mbali bwana we were so disorganized so disorganized kuuma tutirĩ na nginya sound system nĩ gũkombora ona mĩkande nĩ gũkombora na ciarĩ nini mũno so wathiĩ ũgakoraga iria mũrakomborete nĩ irakomboretwo nĩ andũ angĩ koguo ona nĩ cirathire koguo mũtingĩona gũtirĩ mũgũthiĩ kũina nakĩ ndaci ĩgatĩra mũgĩcoka kũu hĩndĩ ĩngĩ mũtikaheo ndaci wĩra ũkahotoma na ũkaritũha nĩkĩ andũ mathĩnire rivarori gũthiĩ na view na kũhũta rĩu rĩ thengia wa mathĩna mau mothe moritũ ma mawĩra kwaga gũkorwo slot nĩ nini nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũgũtũma Kajohnie aumĩre hihi gatagatĩ ka nyĩmbo iria cigũtũma arĩe piũ rĩu akiuhie ngwatĩro amenyeke bũrũri mũgima Kĩnyanjui Mambarita na mũico wa reri Kĩnyanjui Mambarita rĩ nĩ tũkũrũhutia mũico wa rweri twarũthũngũthana nĩ rwega biũ ĩyo ĩtagwo Erithi Dandora rona Erithi na Erithi ndĩrĩ o rĩrathi aca Kĩnyanjui Mambarita gĩthongori ndĩrĩ ũkaga kumũnda gũthaigare kĩawacita wacita nĩ ndahi yakwa wacita nĩ ndahi yakwa atĩ kũhũrwo karate ĩno rĩu rĩarĩ it's a hot spot gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waina gũkũ arĩa ũĩ twambie Kamaru Demedio Muraya Wanja Queen Jane Nyambere koguo thĩ manaina gũkũ gũkũ tũtikĩũrĩte rĩmbo mwena ũyũ rĩ nĩ kũriũra backing then mũthuri mwena gũkũ nĩ mũthuri mwega mũno yendete music nĩ mũndũ wendete nyĩmbo na gũpromote nginya aini koguo renda so recently rĩ nĩwona nginya nĩetĩkĩririe Njoroge athondeke studio kũndũ gũkũ koguo Winston Studios nĩ kũndũ gũkĩte andũ ona recording ya this is a music factory music ika manufacture gũkũ ĩkarutirwo gũkũ ĩkendirwo gũkũ gũkũ nĩ kũndũ kwa music koguo nĩ kũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ we gũthondekete na njĩra ya nake maita maingĩ mũno keni mari nĩ tau mũraya tũrĩte gũkũ mũriũ nake nĩ araina gũkũ onake nĩ ainĩte gũkũ tukĩinĩte na mũraya Junior gũkũ maita maigana ũna ũguo tuge Ben Rose mũndũ ũtarĩ waina Ben Rose rĩ na Winstones Winstones rĩ nĩ that's a studio recording na nĩ marekordaga nĩ studio theru thaka na they maintain standards koguo ti atĩ ũngĩatĩ ngawe nona hau gũkũ ndĩ kũrendio njori no ndũngĩthiĩ kũ wĩkĩndũ nĩ tũthiĩ kũrĩa hurũkagĩra nĩguo maũndũ macio makinyanĩre thank you